Inyuĩ mũtwendete, inyuĩ mũtũhoyagĩra. Mwathani witũ arogocwo. Iga Mwathani witũ arogocwo. Arĩa gatatũ. Mwathani witũ arogocwo. Ingĩkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtwenda, Bishop Isaac. Mũgatwenda oro ũguo na mũgatũnyita o ũrĩa tũrĩ, tondũ tiga nĩ inyuĩ muoyaga moko manyu na igũrũ, tũtingĩhotaga kũrũgama mbere yanyu, no nĩ tondũ nĩ mũtwendete, Ngai witũ aromũrathima. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩte mũthamaki ũtwendete na akenda kũrinũ, na tondũ mwanjĩta njokie ngatho, niĩ no nyambe hoe andũ aya othe, tondũ nĩ ndĩrona ici ciothe nĩ TV cia online kũrĩa atungatĩri mararumĩrwo. Niĩ no nyambe hoe, handũ ha gũtũrumĩra atungatĩri aitũ, numai. Waũkua. Reke igue mũrigo wanyu, tondũ na inyuĩ nĩ mũkuaga itũ. Hoe mũno na ndamũthaitha, handũ ha gũtũrumĩra mũthuri ta ũyũ tũtĩĩte mũno. Andũ a Catholic matirĩ makena Pope agĩtwo ciugo, kana tiguo? Andũ a Catholic, ũngĩenda kũmenya acirika ao matirĩ makena mangĩigua atongoria ao magĩ profile magĩtwo ciugo. Na nĩ kwenda kũmwĩra, atungatĩri aitũ, inyuĩ mũtirĩ ngui, inyuĩ mũtirĩ mbũri, inyuĩ mũtirĩ maũndũ macio mothe mũretwo nĩ ciana cianyu. No nĩ wega mamenye kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩageka atĩa. Tũke ndĩmwĩre kiugo gĩkĩ, niĩ rĩ, na nĩ wega njarie haha, nĩ wega njarie. Gĩthomo gĩkĩ gĩkagwo o mwaka o mwaka, ĩtiguo? Twarĩkia haha, nĩ ngwĩra andũ aya na nĩ ngũmwĩkĩrĩra video ya 2017, gĩthomo kĩrĩa twekĩire Nyayo Stadium twĩna mũthamaki Uhuru. Nĩ mũtiraririkana? Twĩna video cia 2016, hĩndĩ ĩrĩa twetĩte mũthamaki o ũyũ. Twĩna video cia 2024, hĩndĩ ĩrĩa twetire mũthamaki witũ wa bũrũri na ũrĩa warĩ former deputy president Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Naikuru. Githĩ mũtiraririkana? Nĩ inyuĩ tinyo mwamahoeire? Mũkĩmahoera mwarĩ ũru, mũkĩmahoera mwarĩ na nda cianyu, nĩ nda cianyu cia mũtwarĩte Naikuru. Niĩ nĩ kwenda kwĩra former deputy president, with all due respect, ndagũthaitha na gĩtĩo, angĩkorwo mabiũ nĩ ũtũthũire, ndũgatũmenere atungatĩri aitũ. Ithuĩ nĩ tũmwendete, ithuĩ nĩ tũmũtĩĩte o ũrĩa mũrĩ, kana mũthiaga ngũrũ, tũmwendete ũguo, kana kana mũtigeithanagia, tũmwendete ũguo. Reverend Sami Samuel, na njoke njuke kiugo gĩkĩ, ira rĩ, ira tũtinathiĩ State House tondũ wa ciringi 5,000 iria andũ maraheirwo. Ithuĩ tũrĩ anene gũkĩra 5,000, na nĩ tũkwenda gũkonfamĩra haha gũtirĩ mũndũ tũrendirie, tondũ gũtirĩ polling station ĩkoragwo State House. Kana nĩ mũrerirwo harĩa mũgũikia kura? Nĩ mũrerirwo? Ithuĩ tũrathiĩte kũhoya na venue ya Kasarani, kĩharo gĩa Kasarani nĩkĩo twendaga, but time itũ ĩrarĩ nini mũno. President aratũhe venue, ona korwo tũrarĩ na mũgũnda ta ũyũ mũnene ũũ ira, tũngĩrarehire gĩthomo ha aria ima tũngĩrarehire, na nĩkĩo tũraugire gĩthomo kĩa next year ithuĩ tũgagĩthomera kũ gũkũ, kana itiguo? Ndikwenda kũmwĩra andũ aitũ tũtikamenwo na ithuĩ twĩmene, na mũnjĩtĩkĩri ndanacokia ngatho njuge ũũ. Nĩ ndĩronire kũrinũ itũ hwaĩ magĩtuĩka mĩkora agatũtongoragio nĩ nda, ona inyuĩ kũu mũrĩ no nda cimũtwarĩte kuo, kana kwĩ mũndũ ũtarĩ na yake? Nĩkĩ twagĩire raithi atĩa atĩa kũrinũ itũ ithuĩ tũgũragwo 5,000, hĩndĩ ĩrĩa president ũrĩa wĩho akwenda kura agoka atwĩte atũhoya kura ciringane na mũno nĩ ithuĩ tũrenda, no kũmwe tũgeka atĩa? No tũtige kũrumwo i ciana cia Ngai, ona matũruma. Tigai gũtũrumĩra atungatĩri aitũ, tigai gũtũrumĩra ciana citũ, tigai gũtũrumĩra atumia aitũ. Nĩ tũmendete o ũguo mekĩte atĩa, na kuo hakĩremba ti ũru. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuomire na nĩ kwenda twendire. O ta ũrĩa wĩ wa Anglican, ta ũrĩa wĩ wa Catholic, ta ũrĩa wĩ wa PCA, ithuĩ twendete kanitha witũ o ũguo wĩkĩte atĩa. Finally, thank you. Na ti kũringĩrĩrio. Finally. Finally. Ta rora ũrĩa Ngai ekĩte. Iria tũrarĩ na ĩka ithathatũ ũmũthĩ nĩ ikũmi. Ũthamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo. Akorwo gĩthomo gitũ tũkũrumwo na arĩa magoka magakora college nĩ twatĩkĩra kũrumwo. Kũrĩa gwitũ mathiĩrwo nĩ kũrĩ cukuru ciĩtagwo JJ Kamondo. Ũmũthĩ ndarĩ kuo. Niĩ nyumĩte itũũra rĩu. No ũmũthĩ ingĩhĩtũkĩra ho nĩ nyonaga cukuru wĩtagwo JJ kwĩ hĩndĩ andũ matakenagio nĩ ũrĩa arũgamaga politically no ona angĩkorwo ndarĩ ho nĩ aririkanagwo nĩ kĩrĩa tuonaga. Ndamwĩra atĩrĩrĩ atungatĩri aitũ gĩkĩ gĩgũtũra kĩririkanagwo twĩ muoyo na rĩrĩa tũgakorwo tũthamĩte gũkũ. Tamakai athuri amwe maratengeria cukuru ĩno yakwo ona matirĩ na ciana cirathoma aya nĩ marĩkĩtie kũrera. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarera, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na interest haha. Tũtirauga twakĩrwo o affordable houses kana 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 twakĩrwo mĩciĩ ya gũikara haha haha. Ithuĩ tũrauga twakĩrwo Bible school nĩgetha tũthome tondũ information is power. Kũrĩ andũ mathomaga gũkũ ru Kenya kũgĩra information na information ĩrĩa mekũgĩa nayo ĩgũkorwo ĩ transformative na ciana citũ nĩ igũcenjia. Ndamũthaitha andũ a Ngai tũtikamenwo na gũkũ nja na inyuĩ mũtũmene na nĩ tũĩ nĩ mũtwendete. Ngai aromũrathima nĩ gũtwenda. Njokerie president witũ ngatho mũno na ndĩmwĩre ũguo ũguo watuongerera ĩka inya Ngai arokuongerera kĩrĩa gĩothe ũrenda. Nĩ twamenya very soon nĩ tũgũkorwo haha na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ tũrabangĩte mbere. Tũtinoka mũcemanio ũmũthĩ kwĩ justify nĩ tũrabangĩte nĩ tũgũka haha ũmũthĩ na no gũkorwo ona rũciũ State House ĩngiuga tũgoka haha rũciũ ground breaking tũkahinga mawĩra maitũ yothe tũke ithuĩ. Focus ĩrĩa twĩ nayo ti ya kũrora nĩ watũruma. Focus itũ nĩ ya kũrora cukuru itũ thĩinĩ wa history atĩ nĩ wagĩa na handũ tũrĩtaga haitũ, nĩ wagĩa na cukuru ũrĩtagwo witũ na ũyũ ndũrĩthomagĩrwo akũrinwo theri na ũkorwo ũratũruma rũciũ mũrũgo agakorwo gũkũ. Tiga gũtũruma mwana witũ ũgatũkũrĩra cukuru ciakagwo tondũ ciakagwo na wĩtĩkio. Rĩu ithuĩ rĩu ithuĩ tũrakwarĩria twĩ ngoro ya ikũmi o nĩ twamenya cukuru itũ rĩrĩkĩte atĩa. Athuri aya maumĩte Eldoret, arĩa angĩ maumĩte Naikuru, arĩa angĩ maumĩte Turbo kũndũ kũraihu nginya Nyĩrĩ nginya Murang'a nginya Mombasa na nginya Nyandarua kũrĩa guothe kũrinũ makoragwo nĩ tondũ wa project ĩno na nĩ project itũ. Andũ arĩa mararĩ mahoya kũrĩa Murang'a, in fact rekei tuge haha kũrĩa ona angĩ mararĩ mahoya Mombatha nĩ harĩa matoĩkaine, kũrĩa angĩ mararĩ mahoya Ikamba-inĩ na matiratũre tondũ matiramenyekana. Tũkwenda kuga mahoya ti marũrũ ona arĩa angĩ mekwenda kũhoya Sunday nĩ mahoe na mahoya ti biribiri amende kũhoya kĩimekete. Kĩndũ kĩrĩa tũraregana nakĩo nĩ njatũkano thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kĩ na haha nĩ tũraka studio ya aini na ithuĩ tũraheirwo sako itũ ya aini ũgatoro haha mũini wothe ũkwenda kũjoin sako wakorwo wĩ mũkũrinũ na nĩ ũkwenda kũjoin sako ya aini ũkũhũrĩra watoro. Ayubu mwenyewe. Twĩ na SACCOs iria president aratũheire mbeca tondũ tũrerirwo o county SACCO ĩkũheo milioni cigana ĩtigoi. Akorwo wĩ mũkũrinũ na nĩ ũkwenda gũteithĩka ingĩra SACCO ya kũu kwanyu. Andũ a Naikuru maingĩre SACCO yao, andũ a andũ a North Rift mahũrĩre Archbishop maingĩre SACCO yao, andũ a Nairobi mahũrĩre Bishop Ben. Bishop Ben wĩkũ Archbishop ũyũ Archbishop witũ Ben. Andũ a Nairobi rĩrĩ nĩ ihinda ritũ akũrirwo gũcai mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũĩ next year tũgĩũka haha twarĩkia kũjoin SACCOs na andũ a Murang'a. Jonai. Na Nyandarua. Andũ a Murang'a akorwo nĩ ũkwenda kũjoin sacco, already ithuĩ twĩna starting capital ya 5 million. 5 million. Ĩyo nĩyo empowerment ĩrĩa yanahanĩka mbere ona ingĩrumwo nĩ ngũya kũnyitwo magire milioni cigana kana itiguo Milioni 50. Milioni 50. Kwĩna sacco 10 andũ a Kiambu wenda kũjoin sacco. Mairia. Ũyũ Rafaeli haha. Wenda Nyandarua. Andũ a Nyandarua marĩ menda kũjoin sacco, ũyũ mũthuri haha etagwo Bishop Mararia. Andũ a Naikuru akũrinũ na tũtirenda kũmenya wewe wĩ wa mũrengo ũrĩkũ, ithuĩ bata witũ nĩ empowerment yake na ici milioni 5 cia kaunti kaunti citirarĩo nĩ andũ 5, cirarĩo nĩ akũrinũ arĩa me thĩinĩ wake, tondũ tugaga terms and conditions apply. Everywhere. Koguo no ũkorwo wĩna kĩremba. Arauga ti registered. Eh. Ciothe nĩ registered. Na ciothe tũraciregister under cooperative. Ni registered. Na ciothe registered ijeno ya ini wenda kuona certificate twĩ nayo twamregister 2019. Kĩrĩa president arekire, ũyũ nĩwe treasurer na twamregister 2019. Yes. Ũyũ nĩwe treasurer, ũyũ nake nĩwe mũikarĩri gĩtĩ. Martin. Chege wa Wili. Martin. Ndio. Ĩĩ, Martin nĩwe Chege wa Wili, nĩwe secretary. Ndio hiyo. Tondũ twaregister 2019 andũ a Ngai gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa gĩgũkorwo na andũ arĩa tongu mũno ũkai, tondũ president witũ nĩaratwĩire starting capitals andũ itũ nĩmekwambĩrĩria wĩra tuge Ngai amũrathime, reke tũririkane no itanarĩkia nyambe njuge atĩrĩrĩ, tũkwenda gũkũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgũtwarĩra president ithuĩ. Ona nĩ arerorera. Andũ arĩa manatũnyita moko tũgatherema nĩ athuri aya me thutha wakwa. Athuri, ndĩrenda muoe moko na igũrũ, oei moko na igũrũ. Nĩ mũrĩ muona mũthamaki ũrĩa watũhe mũgũnda na githĩ ũyũ ndatũhe? Oei moko na igũrũ. Na githĩ mũgũnda ti kũndũ mwene.